Kamĩtĩ ĩrĩa ĩratwarithia mĩhang'o ya gũcangithia ũteithio kũrĩ arĩa marĩ na ng'aragu bũrũri-inĩ ĩtwarĩte ũteithio wa irio kũrĩ mũingĩ wa gĩcigo kĩa Magarini kaunti-inĩ ya Kilifi. Hii steering committee tumewekwa chini ya ofisi ya makamu wa rais, na kwa hivyo na makamu wa rais ndiye coordinator wa governors, na zile nyumba ambazo tumepanga zipate chakula kama hiki ni nyumba 2860. Thirikari nene ikoretwo ikirutithania wĩra na anyiti itemi angĩ na andũ a wendi mwega mĩhang'o-inĩ ya kũhũrana na ng'aragu ĩrĩa ĩhutĩtie Kenya hakuhĩ milioni 5 guothe bũrũri-inĩ. Zile pesa ambazo tumepata tunachukua kiasi tupeane chakula kama vile kama amesema, na hiyo ingine tusaidie hiyo mipango. Gavana wa Kilifi Gideon Mung'aro nĩ eranĩire atĩ thirikari yake nĩ ĩkwenja ithima cia maĩ hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rwa Sabaki nĩguo gũteithĩrĩria aikari mĩhang'o-inĩ ya kũrĩma. Tuambie serikali kule mnatoa mtoe na mimi nitoe, wafadhili watoe, wakianza kulima walime mpaka wavune, utabidi waishi. Kwa hivyo lazima tuwasukume mpaka wapate chakula chao, alafu sasa tunaweza kuachilia. Kaunti 13 gũkũ bũrũri-inĩ nĩcio igũmĩirwo nĩ ng'aragu ĩrĩa yumanĩte na riũa inene rĩrĩa rĩkoretwo kuo gũkĩrĩkana atĩ ng'aragu ĩno yaya kwĩha ona makĩria kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka tũrorete wa 2023. Hili janga kwa sababu lilianza kutoka mwaka uliopita na mpaka sasa mvua haijakuja kwa misimu zote, karibu misimu 5 sasa. Wananchi wamedhurika sana. Nakuo kaunti-inĩ ya Kiambu gĩkundi gĩkĩ kĩa aikari a Kangaita gĩcigo-inĩ gĩa Gatũndũ ya rũgongo arĩa mahatĩrĩirio nĩ ng'aragu nĩ magĩte na gĩtũmi gĩa gũkena thigũkũ-inĩ ĩno thutha wa kũririkanwo na gũtugwo na irio nĩ Akenya amwe arĩa maikaraga bũrũri-inĩ wa Amerika. Twĩ hamwe nĩ tuonire nĩ wega tũke gũkũ tũcokie ngatho tweherie andũ arĩa makoretwo matarĩ na kĩndũ mangĩrĩa. Gũcoka na mũciĩ kũririkana andũ arĩa matarĩ, tondũ ona ithuĩ no Ngai kũu tũthiĩte tondũ twakũrire tũrĩ na mathĩna kuma tũrĩ anini, na nĩ wega kũririkana andũ arĩa watigire Kenya. Gatagatĩ ka arĩa magunĩkĩte na ũteithio ũyũ wa irio nĩ arĩa akũrũ, thirikari ĩkĩũrio kũgathĩka mĩtaratara makĩria ya kũmarũmbũiya kuona o matirĩ na ũhoti wa gwĩthũkũmĩra na matirĩ na wa kũmarora. Nĩ magũkũ kwĩna andũ maranidi ũteithio mũno na nĩ marakenerera kĩrĩa kĩnini twamahe. Gũtirĩ nyũmba ĩtekũnunga ngano, tondũ ngano nĩ tuona, ona cai nĩ tuona, na nginya na kamũcere no tuona. Gũtikĩrĩ mũndũ rĩu kuga nĩ ekũraga na ng'aragu. Gũtirĩ twaka twĩna ng'aragu tũrĩa twĩna ihinda rĩrĩ, na rĩu ihinda rĩrĩ nĩrĩo twagĩkenera tondũ nĩ ihinda ritũ rĩa kũhana ta gũthira, nao Ngai amateithia matuĩka a kũhota gũtũririkana. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.